Ritwa nĩ mbũkio. Mwarimu ndetagwo mwarimu nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ nĩ athomithagia. Mũici etagwo mũici nĩ wĩra ũcio ekaga. Koguo rĩtwa nĩ rĩrĩ roho ũriumaga thutha wĩtagwo nongorio. There is a spirit behind every name. Whether nĩ rĩtwa rĩna ngoga kana rĩtarĩ na ngoga, he roho. We ndagwĩta rĩtwa rĩaku wĩtagwo Njeri. Ndagwĩta rĩtwa rĩaku towe wĩtĩkaga, he ngoma ciĩtĩkaga. Ona waga kũigua igĩtĩka, ũkauga ĩ, nacio ikauga yap. Kago yes. Kamwĩtĩkĩre keho. Ona kangoma. So marĩtwa nĩ ma-affectaga andũ. Na thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, matiaheanaga marĩtwa mena ngoga. Maheana marĩtwa ma kũhatĩrĩria andũ. Na gwekĩkaga ũũ nĩ tondũ nĩ gwatuĩkaga ciana nĩ ciarogagwo. Rĩu nĩgetha mwana ndakarogwo rĩ, ndangĩetirwo Gĩtonga.